Dodora rĩu Dodora no gwitũ nĩ mĩena ya Kahuho wa Ngigĩ ũgĩthiĩ gwetha mĩaramano ngĩũka gũkũ Dandora gwetha mĩaramano rĩu ndĩrenda ũndarĩrie nũ ũyũ ũrĩte nĩ mami witũ worire etagwo Susan Wanjirũ Matthew Susan Wanjirũ Matthew Wanjirũ Matthew nĩkĩ gwathire twatũire tũrĩ na mathĩna ma mũciĩ mbara cia mũciĩ witũ rĩu tũtũrĩte mĩaka mĩingĩ mami witũ atũraga maharanaga na baba nĩacokire akĩũra mamu wanyu akĩũra agĩthiĩ gwa sister yake Kĩng'ero ora athi kwa sister yake Kĩng'ero atĩ sister yake nĩguo twaikaranga rĩ twerirwo mami witũ nĩora nĩaima kuna ndanamwĩra tia marakomire hwaĩ na ndanamũkora rũcinĩ no twacaria kũndũ kũu ũrĩa kwahanaga rĩ kũndũ kũu gwa tata witũ kũrĩa kũhana rĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma nja athiĩ o ũguo gũtarĩ kũhinga hingũre rĩu nĩguo ora tũrari ũhoro wa mwaka ũrĩkũ tũrari ũhoro wa mĩaka ya 1989 nĩguo mami orire arĩ na ciana nini icio ciana ciacokire ikĩoywo nĩ family igĩtwarwo children home ciana nĩ mwĩrĩgaine nĩ monanire ciana nĩ tuonanaga rĩu nĩ no nao matiũĩ tondũ nĩ magĩtwĩkire andũ agima no ndĩracokaga kũigua na family atĩ mami witũ nĩ kũbangĩrwo mabangire mami witũ nĩore atĩ nĩora nowe mamũtwarire thĩ cia nanja mamu wanyu nĩkĩ nĩgetha baba witũ ndakamũkinyĩre no ithuĩ ciana tũtierirwo matiendaga monane na baba wanyu tondũ baba witũ atũire wa haro na gũthiĩ kũmũbutithia wĩra kũrĩa athii koguo mageragia kũmũhonokia rĩu mageririe kũmũhonokia no niĩ ndĩrona njagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ nĩgetha at least family ĩyo ĩhone tondũ ũndũ ndũngĩtũra ũtũrĩrĩire tondũ ithuĩ matirĩ matwĩra no nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya no ithuĩ tũtoĩ no ũramwĩrire andũ acio angĩ nĩ moĩ andũ a family nĩ moĩ mamũtwarire thĩ cia nanja na makĩhitha ũhoro ũcio rĩu niĩ nĩ ndĩrahoya mũno thĩinĩ wa family ĩno ĩhone tondũ andũ aingĩ a itũra nĩ arĩa mamenyire mami witũ nĩorire na no nyende onao family rĩngĩ makarigwo mekũmũcokia atĩa kũrĩ ithuĩ na no nyende ũhoro ũcio thire tũrekanĩre matũcokerie mami witũ matuonie mami witũ ithuĩ na tũtingĩenda kũmũtanga okorwo nĩ matingĩenda tũmũthĩnagĩre baba ũcio wahũranaga ego aba nĩ akuire ona agĩkuire ndagĩcoke rĩu ona nĩguo twarigagwo atĩrĩrĩ magĩtũhithaga ithuĩ ciana nĩkĩ andũ no moe nyina wa mũndũ mathiĩ mamũtware thĩ cia nanja na matingĩtwĩra no ona nake aitũ nĩ mageririe gũcaria mũno na gũkĩgĩa mũtumia ũmwe rĩu niĩ nĩ ndageragia kũhoya Ngai na gũthiĩ kũrĩ tata ndakorire kabica ka tata ka mami witũ hĩndĩ ĩyo rĩu ya tiribu ĩyo oraga ka passport ke kwa mũtumia ũmwe tata witũ ũmwe no ko nĩ wa haraya rĩu rĩrĩa ndathire ngĩgakora nĩ ndamoririe makĩnjĩra atĩ nĩ moĩ mami witũ kũrĩa rĩ no matingĩtwĩra tondũ ithuĩ tũtiĩhotete njĩre my brother kwĩhota gũkũ reke ngĩkwĩra andũ manyararagwo ta makota rĩ kĩndũ chano rĩu tondũ niĩ kwaca kĩnjĩra niĩ kwaca tawe na andũ ihotete rĩ ndingĩkwĩrĩra mamu wanyu kũrĩa rĩ ĩkawega nĩ mũtumia ũcio etagwo nyina wa Kĩnuthia atũire kũ atũire Delhi ĩno na haha mbũrũ wake marĩ na haha gatoni Delhi o ĩrĩa ĩmwe ya Sigũna ya Sigũna etagwo nyina wa Kĩnuthia andũ a Delhi nĩ moĩ nyina wa Kĩnuthia tondũ atũire Gĩkũyũ nyina wa Kĩnuthia nĩ twakũgeithia ndeto icio iraheanwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo nĩ Penina Wanjikũ gũtiguo nĩ ũciũĩ nĩ wamũrire ciugo cia mũthemba ũcio no nyende kũmenya kana nĩguo
haya nyina wake Nuthia ni ogwithitura riu agikwira oguo akinjira ni ndihotete njire my brother wiho wari na ona ni akionekaga we na kindu ndinde mwire oke akamutwara ireke inde mwire mundu atari kindu ginya ndaheagwo uhoro wa nyina akamutwara kuria mami ari we ni ekumuonia kuria ari ngikikena ngikiona ni mama brother agigithie ni onirio brother athisandiri na ndonirio akimwira ehe ngari yakwa ni thuku ni ngwenda tugathi na ngari yakwa my brother akimwira thio goka sadi riu sadi yo next ni ngagutwara ngari yakwa ikorwo yagira tuthie na ni amutwarire wiki yo yathira ri ndamutwarire amurie ningi ngari akimwira he my brother akimwira ni ndina mbeca ni ngukugatira tigiti ngundware na tucoke niku riu kuwa amwira na maroiga ni thi cia nanja ningi kurathio na ngari kari kuguku riu nigwa mwirire atiriri reke nie ngari yakwa yagira ri ni tugathia akimwira ni ngukugatira tigiti tuthie riu my brother akiona ati haha hena kuhirithio agithia kigira tata wiki ingi tata ungi waku kwa mama magithina ke sadi ingi niguo magakimuonia menake oko ni aretigira guthinake ndamahingurire akirega kumahingurira hindi yo ikara akidifa mako kuria Kikuyu riu ri na njira nguhiri ndetikagira na nginya umuthi uyu nginya no umuthi uyu wina namba ciake ndina namba cia my cousin wanjirire uranjirire ati ingitwo to ni maiguire ni ndokite guku no ni ndiahotire gutonya niroria atiriri ni uri namba cia wake Nuthia ni ndire namba ciake ndageririe gucaria namba cia wake Nuthia rĩu wanĩrie mamu Wanjiru mathio umwire we niwe mwana wake mundu Penina Wanjiku na riu hari ariri ni muramwetha ucoke oho tamba wambe warĩrie mamu wanyu coke ngwire mwire we mami uguo we mami witu Susan Wanjiru ni tukinyite tutingiguthinia na no tukwende aya kinyia hau riu rira warĩrie wake Nuthia umwe enderi umwire atiriri tondu waigire ni we mami witu kuri ariri tatwirire umwire riu tatwirire kuri ari na kana goka waka meme oiga mamu wanyu kuri ari we nyina wake Nuthia wa Sharuthi ni ndirakubatara muno ni ndi mwana wa nyina wa Mambo kana Susan Wanjiru mutumia ucio ni wanjirire ni ui kuri ari no nduri wetikira gutuonia ni ndirakwihoya ndi thine wa Mwathani ati witikire tu gutuonia mutumia ucio kana guke kuku kwa kameme umere tu kuria mami witu ari na ithuĩ ni megutukinyiria uhoro na matwire tuigue ngoro citu ciiganira ni tugakena muno na tukwire ni wega tondu ni njiwe no ko wageragia kumuhitha kuringana na bara cia gwitu uria ciahuanaga tutingikumena aya sawa kinya hau riu ri ni njuĩ ona mbica gutire mbica ndiari ona ka passport kaudaga tigirio kuu alright uyu ni mutumia ogwitwo Penina Wanjiku Bogua riu kira togwika ri unjaririe namba cia wake Nuthia eta wake Nuthia etagwo nyina wake Nuthia kana wao wa Sharuthi nyina Wambui wa Sharuthi nyina Wambui wa Sharuthi ona andu aderima ukiamberia kunyandikira horo riu sura niyo ikaine sura muno niyo ikaine sura na weta sura no sura ni tura riao ria sura na ti Nderi ni kwake ni Nderi no sura ri kwari mucii wa wakiendia sawa ni kwandikirwo ni nguona namba ciake ro riu tondu ti wega githe tiguo niguo coke mwena uria mwaria na ngari ni tugubangana githe tiguo na ndukamake Ngai withu ni akurehe mamu wanyu uyu ni ndagitari wanyu Dr. Manyari na kurehera Njanjo kuma gwa Kameme DSM Place Kijabe Street na tuthiite oro wega ucio ni mundu gwitwo Penina Wanjiku Bogua aretha mamu wao Susan Wanjiku Mathew na mundu ugwitwo wake Nuthia kuma kuria Nderi na kuratuika we niwe uwi na ni uturaga wiraga ciana ici ni ugacionia kuria mamu wao wathire tiwe guthaka na miturire ya andu ti wega nyina wa mundu ni kindu gia bata riu ri we na vira ndenda we wike ndenda gugutuma thiini wa kiondo giaku kia bia na ndenda kwambiria kumanengera oro riu
na aria mamukirite mbeca ni mamukirite na makahurirwo no ni ngubenda kwamba kuhurira umwe kana eri mundu ndenda woe paybill number ni 205353 205353 account name andika ritwa kana demo wake ucoke wikire ingotore ciaku ciringi igana maundu maku maikare wega 205353 account name K amount igana rimwe basi twambirie kumanengera oro riu. Aya ni ndona message no ciroka na mutumia ucio ndero cura ni ithura ria ni deli na Sambezi. All right. Aya message no ndiraciona. Thank you. Na mwana ucio mutumia ucio agane akomire na ni ara ntoni tukwendaga ritwa ria mwana ucio niguo ethwo ucio uraingatirwo ni principal kuma kurio thaya Jomodia MC mtarajiwa biashara ward. Asante sana. Haya, thank you. Mundu wetwo Gakinyo ni ndakuona ndaigua ati ni heko ndugukurihagio kiria chalo ati ciringi igana rimwe ati covid kura gwetagwo ngano ni ngwenda kumenya horo ucio andu angano nyandikira yo ko niguo kuhana. All right, jetereire andu acio magikinye niguo tumenye ni atia. Andu acio marehwo niguo tumenye he andu tugwetereire tugutanyite na mutumia ucio umwe ni akoretwo na muritu ni arathimetwo ni mtarajiwa ni mama mtarajiwa ni leu no hakireo o agiona o tugukorwo ngai yake mateithia o ihinda inyoro riu ngai no agitwika maundu mega riu ri haya muru wetwo Farmhold Ventures me haha na mena broti cia muigana wa 50 by 100 ici cie kuria matu phase 4 eno retwo Sifa Gardens. Rero hore na bathi mwino waranirie nao tondu raigirira ngirigana icio ngiumaga na meri uri hagi ukahora 0707 666 maundu maku maikare mechonjo no ngithia ria ruiru ri na Doctors Plaza ugukimona opposite Cooperative Bank. Still ando no ramare ciagi no ne twerirwo gitumikia maitho ma maku matu ne hene charo ne charo akai muru atia no guzi ando matina igua hoya ngai makwa matina igua la werire mwana uyu no ni horo ama. Okay. Ndeto icio ni gugikinyira munene no githe maiceti maku tiri munene ugukuria tondu mau ni mana kuja. Na muthenya wa Saturday ni mundu ugwitwo Mrs Bishop Irongo ni kwari na igongona ria kumukunura ta bishop honorary na ngai ndeithirie no ndakihitukeire kuria haria Kagemi Gospel Revival Center na tugicamania na andu aingi muno wa Pastor Washira, Pastor Wawero, muthuri ogwetwo Gofu, twacamania na andu aingi muno agaikia na bishop ni bishop Teresia akigeithike wa kuria GRC Kangemi Pastor Mutuku riu ri mwes oyo no rio kurite tasa poa witagwo Lina Wanjiru korarira niki ruhuho o ne ruhuho rwa nduthi ndukamake riu ri ndakwirire we mundu munini tawo haima na mutumia gwikarite hau mutumia ucio akumete okundu gwitagwo na guku guo kundu kuraihu muno hakuhe ithanga ona kokomire
Jere ara mwiregire kurira andu aya nini mwena thina urona mundu oimite ona guku ithanga mutumia mukuru na aroka we nawe no ha umete Deia o haha Deia kire Nairobi ene wireke tuthie kunegena na wakirehe witagwo Lina Wanjiru kuma Deia Lina Wanjiru ri wethaga mamu wanyu mamu wanyu wetagwo atia Pole Karimi Ndedo kuhiririe microphone Pole Karimi oimite Meru kundu gwetagwo atia ndio hasa no nijui marito kuria ahikite riu kuria nie njiarito gwitagwaga Mitungu riu we korire we mwathire nao we watigirwo kwao ni kuhika ahikire na nie Wangige akindiga kou no ndiari muciari kou riu aikarire mwaka umwe agithie agigutiga Wangige na ukirerwo ni baba uria wari riu ndarerirwo ni mamu wa baba ucio akua ri riu baba ucio agituingata akinyingata riu kou riu uturaga riu wakuriire ku ndambire ngikombora o kou within riu wina miaka igana we 20 na riu ni wahikire wina ciana cigana 2 kawahikire ri wina miaka igana 17 haya kana gau ka mbere kena miaka igana 3 ni raingirana riu ri pole sana ni maundu macio ucemanitie nao na no we umitie riu muri ona muthuri haya riu wethaga mamu wanyu Pole Karimi koguo agutiga guku acokire kana kuria ahigite mbere niguo gwitagwo Mitungu riu ku kwa baba itu riu munjiari ni ku Mitungu baba wanyu muguciari etagwo atia etagwo Joseph Mungati anga mutu alright kuria Mitungu andu a Meru no nyende mumenyithie mundu gwitwo DJ Talis tondu ranjira ati nizime simu tuko site ndigukihoria tondu kiri wira ta njira atiriri DJ Talis wa kuria Kawa West thoko Mitungu ni Meru mwena uriku na gikorwo andu a Mitungu ni muranjigua muthuri gwitwo Joseph ahikitie muiritu witagwo Pole Karimi na ni aciarite kana getagwo Lina Wanjiru uguo niguo wetagwo asa riu ni riria ria guku we wetagwo atia originally Nkatha haya mundu gwitwo Pole Karimi wahikite kuria gutagwo Mitungu wahikite ni Joseph ugiciara kana getagwo Nkatha ugicoka ugiuka guku Wangige ningi ukihika kwa mundu witagwo atia Njoroge Titus Njoroge ni watigire kana gagetagwo Nkatha gagitwo Lina Wanjiru riu getagwo Lina Wanjiru we ni we turetha andu a Meru njirirai mundu uyu ugwitwo Pole Karimi ni waciarite kana getagwo Nkatha ukihikana ko guku Kiambu Wangige wahikite Mitungu wahikitio ni Joseph mundu gwitwo Wanjiru Nkatha ndorore kamera eno waririe mundu gwitwo Pole Karimi umwire we wi mwana wake na gutigira Wangige no wanenehire na no waririe baba wanyu tiguo alright thie na mbere tera wajia uya tiriri ni njitagwo Wanjiru no ritwa riakwa original ni Nkatha ni wike Meru ndungimenya ndero mwari oguo gikuyu tiguo umwire we mami we Pole Karimi ni we ndiretha ambiriria we mami Pole Karimi ni we ndiretha ni watigie kuria Wangige ngatha na ni ndiragwetha o kuria uri umenye ni ndiragwetha no mwere ahikitio ni mundu gwitwo Joseph na uyu waguciarite kani turora we wahikitwo ni Joseph Mungatia kuma kuria Meru
Mitungu riu ni ndiragwetha. Alright, ni nderwo ni mundu gwitwo Rafora Mitungu iko Tharakanithi. Hevara itagwo hevara yumite Nkufu igathie Mitungu na nirami na ni kuri college itagwo Mitungu Polytechnic. So andu akura Mitungu he muiritu wi haha etagwo Nkatha na aciaritwo ni Paul Karemi na Joseph Mungatia. We mutumia wahikire guku wagi ugicoka ugitiga mwana, please jaririai kairetu uri we cindano yaku ni twagutheca na ni tugwikara tugiguthecaga na ndukamake ni tukwana mamu wanyu na ni wonete maingi we nyumba yako mboleire wina miaka igana? Ndariangana 16. Kogo thiko haha turi we no tuge experience ira we nayo ni ya miaka 35 ni ya mundu wa miaka 35 no we na 20 we umiririe ndugakue ngoro hata nyene nyuma soga mugatuika itonga cia bururi withitiguo uga amen eni mzee eku mucie ni okumurita ni uroka na guku na no mugiikarite oro wega mwina twana twiri haya kamwe kena alright riu ri kairetu tathonga mwena ucio muthina no ngari tugucoka tugubange ndukamake amu anyu no ukumuona ndugakena muno eni alright ado ne makoragwo na mathina maingi report ino muno tathi riu twiki ati no itweke gotire riu ri tutigitira eka 20 riu koguo twagiriwe tauka hanini gwandikire kanoti yaho uwe toro ne tweka atiriri ne twamba tweka ati munengere tandika hau gutoni je mundu gwitwo mzee ndungu ni akurehire school fees you thumbed nyandikira oro riu we maingira netiguo. Alright, thank you so much we haria uratwirorera, thank you ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo Peter Karwĩgĩ nĩ ndĩrakuona ũroiga kamakis wĩ chonjo na ngũgeithirie akorino othe aya nĩ harĩ andũ tũgũkutanyaga kuma kũrĩa itũra kana bũrũri wa Mambatha no nĩ akoretwo akĩrathimitwo, she's expectant na rĩu kwagĩa na kaũndũ along the way na gwĩciria Ngai no we kũmũteithia. We alright rĩu rĩ no Ngai agũbangĩte kĩ rĩu ũrona hey mwathani rĩu rĩ okay no nĩ ndona nĩ ũgwĩkĩ alright, thank you. Na nĩ tũkoretwo na mũtumia ũrĩa wa Nanyuki we nĩ wĩtagwo atĩa nĩ mwaririe na children's home officer nĩ tũkwenda ciana icio tondũ the essence nĩ mũciari anyitithanio na mwana wake. Mzee George Kagima, asante sana ndakuona mwana nyina wa Ngari Mũkũrĩa Gacura, asante sana. Rĩu rĩ nĩ ndona kwĩna ngurubu nene megwĩka atĩrĩ manyitwo maikare handũ hamwe nĩ ũndũ wa gĩtoero gĩkoguo ke ngwĩhoya kaũndũ kamwe ona ũikare na twana tũikara hau tĩ mũndũ gũkũria na ti atĩ we mũru mũno ritho rĩu nĩ rĩhonire rĩu nĩ rĩcokire rĩu ĩ sawa. Alright, ndĩrenda
uthie mwena uria twina ciana ciahana no twende ciana citeithike ni kura ciurite ndetiguo na ni njui he muciari urarira handu na no nyende ciana icio ni ciukaine maritwa mao. Alright, nitokwenda mwalimu arugame uyu mwalimu uweze kusimama uweze kusaidiana na ndenda gukunengera kindu gigwitwo chance wigurire nduthi yaku kuhitukira how low mena kindu gigwitwo Probox ya 2015 na ino ni njeru na ni nyamu chonjo ya CC 1500 tata uigire ru thaici tondu nyamu ino irahingwo thaa 3 ukuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire shilingi 40. How low can you go? Maundu maku megukiagira oro riu riu na kenu mundu wetagwo Mora wa Jiko ni ndona message yaku twarikia mundu gwitwo Brian Karago Buru ni arendekana kwa mucie kwao ni itura ria Njora Githima Muthithi ria muico kwaria na aciari ake ari Karatina. Mami wao ni Ani wa Jiko wa Jiro Buru na baba wao ni Amos Buru Gitu. Please mundu gwitwo Brian Buru, please ni urendekana mucie na ihenya hena maundu magwetereire na ihenya uguthuke mucie. Alright. Ayo kamwiri atwambite uhoro wigi ciana ici ndira gutuma thiini wa kiondo giaku kia mbeca aya makirikia tona tukiuma ndenda kuheana mbia ndira gutuma thiini wa paybill number 205353 205353 account name andikaritwa kana demo wake amount wikire igana rimwe maundu maku maikare mechonjo na twina ciana haha na I believe ciana ici ni joy ni joy ni gucoka iteithike. Haya mwalimu jambo. Aya naona unafanya kazi mzuri. Tuko na mtoto hapo. Hao watoto wote ni wa mama moja? Hapana. Haya. Tuko na huyu ulimtoa wapi? Hao watoto walipatikana Kitale. Jeranganyi. Kwa nje ya one of the nje ya one of the children homes inaitwa Instep. Na wakati walipatikana masaa ya usiku jioni kabisa saa 3. Huyu mtoto ni wa Cherangani na ndugu yake. Cherangani. Ni wa Cherangani. Hao ni brothers Ni brothers. Haya watu wa Cherangani tafadhali wanajua majina yao? Huyu anaitwa Paul na huyu anaitwa Oscar. Paul na Oscar tuko na wao kutoka kule Cherangani. Kwa hivyo kama watu wa Cherangani watoto kuna watoto wenu hamuwaoni tuko nao hapa Kameme. Huyu mwingine ni nani? Huyu mwingine anaitwa David. David alikuja akiwa ajui kuongea. Sasa ndiye ameanza kuita mama. Alitolewa wapi? Amepatikana Moi's Bridge Sokoni. Moi's Bridge Sokoni. Kwa hivyo watu wa Cherangani tuko na watoto wenu na watu wa Moi's Bridge tuko na mtoto wenu mmoja hapa hivi. Huyu ni ndugu wa Paul. Huyu anaitwa Oscar na huyu anaitwa Paul. Na Paul. Alright. Kitu mbili yenye walituambia ni kwamba baba anaitwa David na mama anaitwa Sarah. David na Sarah. Tafadhali watoto wenu tuko na wao hapa tuweze kuwasiliana. Ningependa sasa tufike hapo tuende kwa huyu. Kuna huyu msichana sasa ako form 4. Form 4. Yes. My sister jambo. Jambo. Uliniambia unataka kuwa nini in future? A lecturer. So you want to be a professor? Yeah. Si ndio? Hao ndio professor ama ni madoctors huwa wanafanya hiyo maneno. Kwa hivyo lazima masomo utaongeza. Si ndio? Alright. Haya. Mama anaitwa nani? Haya mwalimu tunaweza saidia huyu mtoto akue kama hiyo na mwana. Alright. Na sasa unajua wazazi? Weka hapa. Mama unamjua jina lake? Mimi sina wazazi. Alright. Mwalimu? Ndio. Sasa? Si jambo. Sasa tuko na huyu msichana wetu. Ndio. Huyu msichana wetu tulimpata wapi? Tulimpata Ngong. Microphone yako iko mbali sana. Pole. Tulimpata Ngong kutoka kwa shule inaitwa Ngong Township Primary.
mwalimu wake alikuwa anaitwa Juliet. Yeye ndiye aliweza she's the one who rescued her. Na akamleta akamplace kwetu. Alright. Mbeleni alikuwa wapi? Alikuwa anakaa na relatives wake. Anasema alikuwa anakaa na auntie. Na huko kwa auntie kulikuwa na changamoto. Auntie alikuwa anaitwa nani? Auntie alikuwa anaitwa Christine. Auntie alikuwa anaitwa Esther Kajuju. Esther Kajuju. Sasa huyo ni auntie. Okay. Kule naye mama ama wazazi walifanya nini? Walikufanga. Sasa Kajuju ndo alikuwa auntie yako? Alright. Mwalimu. Ndio. Aya, ningependa tu mwanafunzi wetu at least kwanza afike pale, aende kwa hapo kwa Nungari, na sasa uko form 4. And we wish you all the best. Yes. Na tutakumbuka kutumia success card. Yes. Si ndio? Yes. Ama namna gani? Wewe nilikwambia wewe your future is bright, eh? Yes. Aya, mundu wetu Nungari okoro hanini. Ningependa tu kiasi na mwalimu huwa mnafanya kazi mzuri. Si ndio? Asante. Alright. Haya, wanafunzi, ningependa tu kidogo utaoneshwa na Muthoni vile utatoka kiasi. Alright. Thank you so very much. Ni todo wa gukorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ. Na Muhesh no garibishia ni ora tuigwendera nyambe horie nyamu cia hanini. Mwalimu. Ndio. Sasa mko na watoto wangapi? Kwa wakati huu tuko na watoto 38. Lakini huwa tunashughulikia watoto 111 kwa sasa. 111. Yes. Au wengine wako mashule? Wako mashule. Sasa msaada huwa ni watu tu wanajitolea? Ni watu kujitolea. Well wishers, friends. Na neighbors tu. Na tutakuja, nilisema tutakuja. Karibu sana, hata tunahitaji sasa. Ndio. Huyu mtoto walisema kulikuwa na changamoto huko. Yes. Ningetaka kukaribisha microphone. Yes. Kulikuwa na changamoto huko kwa walikuwa naishi. Kwenye walikuwa wanaishi. Na huyu alikuwa amesema huyu auntie yake alikuwa anaitwa, anasema alikuwa anaitwa Esther Kajuju, na mwenye nilikuwa nimeambiwa Kajuju. Yes. Esther Kajuju. Alright. Sasa Kajuju alikuwa sister ya mama ya huyu ama ilikuwa namna gani? Hivyo ndio mtoto anasema. Alright. Sawa. Mundu witwo Muhesh wenwe twetereire niguo tumenye ni atia, na ningependa kwanza tulie tu hivyo kabla Muhesh akuje. Mundu witwo Nungari kama ili okite andu ni njui no marambukira ing'otore, no ni gwera kwaria na Emily Mwihaki Mugo, na amwe ni mahurirwo nimo igorera mwirite ucio Emily Mwihaki Mugo ambe ateithike oro riu. Hello. Emily Mwihaki Mugo. Yes. We mwega? Gutire na uru. One ndagitari wa Njanjo. Weha? Ni nyumbire thire wira. Ona uyu ni manyari urakuhurira thimu. Inde. Manyari kuboka wewe. Wenda kuona asa kiroko giki. Riu ndari he handu gwikirite ing'otore. Ni ng'otore ndigukite haria ha 2053. Ukwendaga mbeca cia gwika atia? Ni ngoragwo ndirigiriire gucoka thukuru ndathomagira survey. Ndi hau sekondi ya maundu magithuka. Urenda guthoma? Urabataraga mbia cigana cia thukuru? Irendekana mbia cigana? Era Nungari ndehere mundu gwitwo Muthuri. Twatanga sigiste mwaka mugima. Koguo miaka itatu iyo ni 180. Koguo igikunegera 180 wi sawa? Ugina 180 riu na mabataro mauma ngiri ma nyumba na kiri. Magana meri ma 50. Alright. Haya. Iyo nginegerwo matatu. Hey. Obikoro wikite wega to riu no biashara ingiga ndi ku thukuru. Haya. Riu na biashara. Hena 50 icuhite.
ta hegitumi kiiganu gia gutuma wongererwo 50 yo 50 yo ndina wami na ni mundu ni ndece muno na ni ndenda kumuteithia muno na riu tondu ndiakirikitie thukuru na riu nona wira uria ngoragwo naguo wa gwendia electronics ti wira ubungituma ndimuteithie muno ona ga 50 kau no ndimuikie njekio nake ni ukuhurirwo thimu na gitumi gia gukigwi kana ni kiega ri riu ukuheo cia 350. Congratulations. Thank you muno ngai kurathima. God bless you. Aya ndiwe ni ata kurathie mwena uria na rimwe njigua ta riu ta igiamba kuma no riu ndigihota kuma to ni uramurika na kamera no riu gutiru tungigika mundu gwitwo na maitu ni mathirire kana kugeire bitika ku mwena ucio ungi ndehera talo era mundu gwitwo no ngari ndeherwo Kajuju kayathire kwa mona no ngari ndare hau igura murango agwathi atia no ngari athire ku kimwire agiuke ni twambire kwamba kugiana kaundu kambire gwamba gutuhingisha ka mutumia to gwetereire mutumia wa kuma kuria Mombasa na ndero thank you mudo gwitwo Mwaura wa Wanjiku na ndero kuria kundu gwitwo Mitungu unaingilia hiyo tamak iko hapo Nkovo town then you join Mati Road. All right, thank you so much. Also the DJ Talis jiroga watu kadero ne dakuona aya jetereire ado me haha na mwalimu huyu mtoto ningependa tu mtaendelea na yeye na masomo because we don't want any interruption ya masomo yake si kwa form 4 nataka tu ajue tu watu wao ni sawa, which is very important na wajue yako wapi hiyo ingine tutapangana ndio si ndio ni kama kuna hitilafu kidogo na dai ataigia banyabe ime we mundu wa digane kuma guma mundu wa tagwate mwana kioria Asli reda wabe twikire etagwo mumetaga bafa twikire bafa nyabe menye ni betika iriko irathie na mbere mwena uyu ungi na haha nyabe digeda tiga kindu gegwitwo no ni jwe maundu mothe no meguka wega Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene, gutire mundu wanawona, otiga wenga wiki, nekio ndaunehana, mako-ini maku Ngai, ori witano imagara, ihoya udathimire, rarathira muthenya uyu, jugene morathime. All right, thank you so much. Amodo with what DJ tagwatia Asli tucokerie mutambo udura tugwika gwiciria ari na kaundu kahanika, but these things do happen. Na kuna huyu aunti yake Esther Kajuju nataka tu sijui ni nini namsumbua she somehow confused juu tena tutamuelewa puna hitilafu kidogo tu lakini ako tu tunawasiliana na security tujue namna gani hivyo higorera no gari dehera kairitu
negera kairitu kau negera kairitu kau tuhoe acio nĩ njũĩ tondũ mathaa gũthira maragĩthira in short we ũratwĩrorera na we ũratũthikĩrĩria kairitu kau nĩ tũkwendaga manyitane na tata wao no thukuru children's home wataendelea tu kumshughulikia si ndio no ĩno nĩ certificate ya mĩgũnda ĩrĩa twĩrĩga kũgũrĩra mũkũrino John Isindu Kisaka na title deed na egũkorwo kiuma. This is now the certificate. Haya na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa wa Naikuru Helen Nyambura Mwangi rĩu mũtumia ũyũ agakena okĩte agakena mũtumia wa Naikuru ũrĩa wa kũrengwo nyondo nĩ njũĩ ndeto yake haha nĩ koguo. Thank you so much our supporters ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu twatigia o gwaka mheshimiwa no ngari nyitira indo ici so rĩu ũgũndĩrona tũtigĩtie o ndagĩka oro ĩmwe koguo it is nĩ anyita kĩrĩa aya ndũgake make. Alright na msichana wetu uliniambia unaitwa nani? Naomi Kawera. Kawera, huo unatamani kujua hiyo familia yenu? Unatamani? Sisi na sisi tumefanya kazi, tumejaribu na walido kama ke. Tumejaribu vyovyote tuwezavyo, but kuna kahitirafu kidogo tu kamefanyika, but leo utatoka hapa kama umejua watu wenu, si ndio? Unakumbuka nani na nani na nani? Auntie Gũtigĩtie hanini kũnyitana. Orera ũguo. Oi nisamehe. Sawa. Naomba msamaha. Wewe witagwo? Kaweria. Mwana wanyu witagwo ata? Naomi Kaweria. Mwana ũcio nĩ wao? Mwana ũcio rĩ, mwana ũcio nĩ sister yakwa. Mama yetu bila alikufa, my mother, mimi nikalewa na Esther Kajuju. Esther Kajuju. Esther Kajuju akoragwo huko? Esther Kajuju anakaa Meru. Sahi Tigania. Mũirĩtu ũcio wanyu mwerekanĩte na kĩigana atĩa? Naomi alipotea 2013. 2013. Kila kitu yake niko nazo. Uko na nini na nini na nini? Bila nimpeleka shule ile siku alikuja kwangu. Ungependa kumjua? Ningependa kumuona tu. Juu hata soso sahi ako hali mbaya, ni mimi kila kitu. Juu alishikwa na ugonjwa ya sukari pressure. Okay. Ni ogua. Ni mwana wanyu rĩ? Mwana wanyu ni athomaga? Hata ili tu hata kama anasoma na vile ningependa aendelee na masomo. Alafu aonekane tu. Juu kila sahi haya tigana maũndũ maingĩ nĩ tũcereirwo ũcio mwana wanyu hau. Naomi gaito. We ũyũ agena kĩrĩa ena fujo. All right, thank you so much. I love you, mommy. Ũguo nĩguo kĩhana. Ithuĩ tũrenda gũthomerwo mohoro. God, my Jesus Christ. Thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM na mwarimũ. Sasa watu wajuane. Aya ndokerekia mwana wanyu rĩu nĩkĩ ũyũ? Unakatanga kuja kuona. Wewe wacha hiyo maneno. Aya, sasa tumefanya kazi. Aya. Wewe nake wanena ndura. We ni ũguo? Mwalimu? I love you. It's okay. I love you. Aya ni ũguo no ngari rĩu ma separate. Leo ukiuna mwana ũrĩa ũngĩ. Thank you. Naomi? No. Aya. Thank you. Ni ũguo. Aya ni ũguo. Dan. Uko thome mohoro.